iteithĩtie makiri na makiri ma andũ kũgĩa na wĩikaro kwĩgĩra na gwa gũtheremera. Kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited, MD wao niwe twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha atwĩra nĩkũ kwega gwa kũigithia, atwĩra nĩkũ kwega tũngĩgũra mĩgũnda, nĩkũ kwega tũngĩgũra broti, na nĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩu kĩngĩtũma mũndũ akorwo agĩthiĩ kũigithia. Fred Kahũra niwe Managing Director wa Golden Dreams Land and Properties Limited, oimĩte haraihu amu ndaciarĩtwo arĩ Managing Director ĩyo yũkĩte na gũthomera na kũhĩgĩrĩra wĩra-inĩ wa gwetha na kwendia ng'ũndũ. Kĩũria nĩ gĩũke 2248 nĩyo namba itũ ya SMS kwa mũciĩ nĩ kũrĩa Gatodo North, Kiambu County. Good morning, brother. Good morning to you too. How are you? I'm fine, thank you. What about you? Niende mwega. I'm also good. Thank you. Gaidi nyingĩ mũno. Gatodo North kwa Wanjakoya nĩ kwega. Gatodo North nĩ kwega. Tũgacoka ringa ngatho. Itũra rĩu nĩ rĩega. Tiga tu o thitima. Na no mena waragia maũndũ makagĩra. Kwĩna thĩna wa thitima? Kwĩna thĩna wa thitima. Ĩmwe kwa ĩmwe itũra rĩrĩkũ please? Harĩ haitũ gĩtũna. Transformer ĩtagwo kwambuthia. Kwambuthia. Maitũ wa ngũi. Ndarĩ thitima. Horeirwo ũguo wiki ng'ima. Rĩu na maurĩrĩ erĩga rĩa mũico. Athamarire thitima ĩgĩakana. Rĩu rĩ, reke tũrie na gĩtĩo. PS wa Energy nĩaroragĩra Inoro mũno. Alex Wachira itũra rĩetwo gĩtũna harigegania igegania Gatodo North kiumia kĩgima gũtirĩ thitima etera thutha wa mathaa merĩ cia kane. Ũhoro nĩ mũkinyu ũcio. Fred Kahũra ahana atĩa? Fred Kahũra ndarĩ na ũru, ngacoka ringa ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩngĩ o hamwe na mweke ũyũ, na nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra gũkũ kwa Inoro TV, na tũgacoka ringa ngatho nĩendekire mwega kũrĩa wĩra-inĩ tũkiriega kũrĩa mwena wa Rũirũ Media House ngoroba ya gatatũ, no tũragĩtangĩkĩra andũ aigithia, no tũrakĩmamũkĩra, na tũgacoka ringa ngatho nĩ ũndũ wa mweke na ihinda rĩrĩ akorwo agĩtũhe. Ũguo Golden Dreams Land and Properties Limited muko sawa, arĩa mũrutaga wĩra kũu tuko chonjo kabisa. Yes. Reke ngũria kĩũria kĩmwe tu ngĩetha mwĩyondo toro. Nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 10 Kahũra kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũmemerekia tũrĩ ta Inoro TV. Mũtuonaga atĩa? Mũtuonete atĩa? Ũngĩtwĩra atĩa? Inoro TV makĩcogia gakenge kao thĩinĩ wa mĩaka 10 nĩ ceceni ĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na nja wa itoka cia bũrũri. Ceceni ĩthiũkũrĩte nginya niĩ mwene ĩgatũma menyekane na makĩria Inoro rũcinĩ. Mũthiri ũyũ tondũ nĩ wakirie Inoro rũcinĩ rĩ ũguo rĩ mĩaka 10 nĩ yarĩkia gũitĩka rĩ, tũgacoka ngatho nĩ ũndũ wa tondũ nĩ mũtũmĩte rĩrĩ nĩguo gũthiũkũrwo. Nĩ tũthiũkũrĩte andũ. Tiga andũ nĩ mũthiũkũrĩte Fred Kahũra na mũgathiũkũra Golden Dreams Land and Properties Limited na mũgatũma tũgĩe igweta atĩ rĩu haha njikarĩtie na gavana mũndũ ũtarĩ kĩene nĩwe ũikaire metha-inĩ ĩno ĩyo thamaki na ũnjĩraga atĩ gĩtĩ-inĩ wa gĩtĩ kĩana tu thamaki athamaki manoima hau atongoria manouma handũ hau. Ũngĩcoka wĩrire Inoro atĩa ũguo gatarĩ kuo mũciĩ nĩguo. Thengiũ mũno, karibu sana. Inyuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited rĩ mũkoretwo kuo kwa ihinda rĩigana atĩa hihi Kahũra? Ũrĩa gakenge ka Inoro TV karakũngũĩrwo rĩ na ithuĩ mwona ũrĩa ũngĩ mwĩkũngũĩre mĩaka 10 nuthu yanyu no tũtwaranĩte haha kwa haha nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tondũ mũndũ nĩendaga kũnji associate na mũndũ ũgũkuoya na nĩkĩo ngwĩraga ũhoro wĩgiĩ itindo ũkarora itindo ciaku rĩu niĩ ndĩ gĩtindo kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩkĩo ndĩracokeria ngatho tondũ nĩ ithuĩ tũrakũngũĩra mĩaka 5 ya ũhotani ya gũkorwo tũtungatĩire a Kenya na gũkorwo tũtungatĩire aigithia na ũhoro wĩgiĩ kwendia mĩgũnda na gũkorwo Ngai atũhotanĩte tũgakorwo tũkinyĩkĩrie mĩaka 5 na toro ũguo nayo Inoro ĩtũnyitĩte tũgatwaranaga nayo haha kwa haha na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ na ithuĩ mũgĩkũngũĩra gĩkeno kĩu tũgĩtĩrĩ gwĩka no gũkũ tu kĩrĩa gwĩkana nginya kũrĩa gwitũ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũno. Asante sana. Hihi nĩ hĩngĩ na irĩkũ mũcemanĩtie nacio wĩra-inĩ wanyu mũrĩ ta Golden Dreams Land and Properties Limited? Nĩ hĩngĩ na irĩkũ? Hĩngĩ nĩ nyingĩ.
mundu wa ngai ngene cikoretwo cire nyingi tondu umenya gatagati-ini ka rugendo ri o toria mwana eguciarwo ri mwana ni akoragwo acuthiririo ni muciari na muciari ucio kamuthuria kauga atiriri kana gaka uria ndirona gagithaka ikona nginya response mwana amenyekaga stage ni cia mbere kama waka ng'ethe kambuni imenyekana no ihote kwihanda yani na miaka 3 no yani na miaka 5 ikoragwo itirite ihuhukanio hingi ni ye maundu makana morito o maria mangituma atiginya thutha ucio kambuni igokinya miaka 5 na irari the same language kama waka ng'ethere wanyamukiria rita ria mbere ni ndirikanaga na kiuria kiu go ndigipinite thini wa TikTok yakwa ndita Fred Kahura ri ati hihi ri Fred Kahura ri ukwenda gukorwo haha gacoka gukwaga anja yako ndakurio kama waka ng'ethe hindi ri ukahurira thimu igwo ni ndago umenye ndambie gutinda itindo-ini cia tendi twi hamwe cia ahiurania no tukira tukimerera atiriri ati tukimerera atia tadirikania tukimerera atiriri ati mugithi na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited gutiri hindi ona emwe muigithia agakorwo agitara mitiriro kama waka ng'ethe no mitiriro tigani thaisi ni haria koroka flat roof mitiriro andu amwe manya mitiriro niki ni mitiriro ukonaga nyitaga nyeki nyumba ya nyeki nyumba ya muthonge ukona kuringana go ikurukite ni kwenda gukurorwo ru ukona atiriri na ithu tukimera atiriri gutiri hindi mugakorwo mugitara mukirara mukiurwo ni toro mugitara mitiriro ati mbeca cianyu hihi ciahota korwo ni cikanyua kagera na nikio kama waka ng'ethe thini wa hingine iria tucemanitie nacio ri ni tuhotete kwihanda na tugacokeria ngai ngatho na tukaguga atiriri ucio no ngai ro tukwenda ucio ne atiri ungi reke nguria atiriri kuma hindi o hini andu taigana uguo ungiuga mahitukire moko-ini ma Golden Dreams Land and Properties Limited makagia na uikaro na ni project itacigana Kahura muhotete kwambiriria na ikarikirira ni andu taigana uguo ni title deed tacigana mwana heana ni andu taigana maikaraga mucie mundu akauga nie guku ndagiria ni tondu uikaro ndaugeire ni tondu wa Golden Dreams na no muthe njikirire tai ya dhahabu ya gold yes kama waka ng'ethe hi reke ngwire undu wa mwanya muno ni ati ni tuhotete kuhingiria makiri na makiri aigithia aria mokire one matete mwihoko ati ni no njigithie kama waka ng'ethe ni kuri mundu watwitikiria kiuga atiriri ni tondu ndaigua horo cio ri reka njitikie tu ona ngikono ndiraigua ruo na ithuĩ tugioka tukihinga kamau kwari mwatuka Kahura twakora mwatuka uyu ri wari atiriri no ungiturugia no uyu ungituthondekera ndaraca haha ati no tume mukiro uyu turuge mukiro uyu ungi ithuĩ Golden Dream tugioka twita darasa ati mundu no ekire mbeca ciake kwa Golden Dream ahota kuroga mwana uyu ungi na kuroga mwana ungi ni kuga agie na wikaro agie na handu agita hake agie na handu agirima na agie na handu kama waka ng'ethe ati mundu ucio no atigire njiarwa cia kikindu aume ikihingo-ini athie thome amungai ndari thome atoi amungai gutire thome atoi riu ndenda tuguthuke migunda-ini iria mwena no tugithiaga hau ri hena undu ndona ukwenda kuongerera ati ngoda kuga atiriri ni makiri na makiri mandu aria kama waka ng'ethe mena mawira tuhingitie project tiemwe tigire tithatu kure mwana wa Matutu tigia project hakuhe 20 tugathi kure mwana wa Nanyuki tugathi kure mwana wa Malindi tuthiete okundu na tuthiaga kwa ihinda riri uria tureka thini wokongo iria meka 5 ri riu tha ici ni guthikire turathikire gwithiaga turatiriri ni mutwenderie matu twina broti project ina nena githia tukendetie tutiriana he turendie Joy Gardens turendie Baraka Gardens phase 3 na phase 4 umenye ukoigwa phase 3 na phase 4 kuga twendetie phase 1 na phase 2 tukendie Faraja Gardens phase 1 Faraja Gardens phase 2 Faraja Gardens phase 3 Faraja Gardens phase 4 kudugo gutwo Katutu Gardens phase 1 Katutu Gardens phase 2 tugethie kudugo gutwo Nanyuki tukendie Nanyuki phase 1 Furaha Gardens phase 2 Nanyuki Furaha Gardens phase 3 Nanyuki tukiuma hau kama waka ng'ethe tugethie mwana wa Malindi project ya hutithie barabara tutaka Amana Gardens tukirikia tukigira ohoro igie Malindi Precious Gardens tukendie phase 1 iria twendagia girigana rimwe tugethie phase 2 iria twendagia sirigi girigana ya 50 no this to phase 3 iria twendagia girigana ya 99
99 kuna mwana wa Malindi Kamau wa Kangethe toro uguo kure mwana wa Ekatini Ekarakara tukendi Ayana Gardens tukendi Shani Gardens Kamau wa Kangethe kuguo theri no kutu project mureke ne project tureketie no to kureke Kamau wa Kangethe tukendi ginya Amani Garden phase 1 Amani Garden phase 2 tukendi Masinga Plains Kamau wa Kangethe to kwendia kioria ni atiriri aria twendeirie ri marauga atia ni one reke majire ino 22488 niho message cirokira good riu ri ni ndiguthie bypass handu thia kuria gatheri na ni ndigwita handu hau rimwe turia gatheri mutumia aroka arutaga wira wa kwendia matunda aranjira atiriri mena kiama makoragwo atumia 30 na rori ukaga ya matunda makagairwo we ukerwo thie mwana uyu na we thi mwana uyu mutumia ucio aratwendagiria matunda hau tukiria gatheri anyona arakena muno anjira we nguonaga koinoro ndamwira aranjira atiriri no ende kugia na mucie handu angiaka gwake ni kaundu makoretwo makiaraniria na atumia aya ange yakwa makoragwo gikundi gia atumia 30 mendagia matunda kuria bypass na ni nyonaga ni urehaga andu a migunda turi atumia 30 ni turenda kugia na haitu tungirerera twana twitu handu tungitigaga twana twitu twi safe ithio tugithie wira wa kwendia matunda ri ciana citu igatigagwo handu i safe ugira mutumia ucio atia tondu ni araheire wira na aranjira ngutware kurio mutumia ucio Kamau wa Kangethe ri twambe tuge ni muririkane tondu ngai gutire thome atoy ma ngai ndari thome atoy ati ni ithio twi guku kwa ino ati na mutumia ucio aracemanie nawe arakwa mathina nigetha aume kuri kihingo-ini athie thome tondu ngai ndari thome atoy ngai ndoi kihingo ithome ukwira mutumia ona gikundi giake ate meguthi kwina migunda Kamau wa Kangethe ucio kirugwiro ri tuyukagira gukiuruta akire kyoto no you expertise ni wina utaramu uhegereire mwene ucio wa migunda gukicaria mundu ungi ukota kiuri kiudaura giatiriri ni tondikota gucokira tondu mumemerekia ri ni gukuria mundu uhegereire uhoro-ini wa migunda ni wa kiuria kiworia ati kuria mangeigithia na ni ndita Fred Kahura murugamiri munene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited iri okoro kure mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu Kamau wa Kangethe ri goka tumuri atiriri twina project jega thaka na project ikuhingia meriria magora yake tondu Kamau wa Kangethe to kuigithia tu umenye ucio ni mundu roiga ndrenda handu ingithamiria twana twakwa nigetha ni ndainuka kana ngendi matunda makwa riria hihi ngenda gukorwo ngenda gukorwo ngimatigira kindu ciana icio ndiciceto handu na mitore yao ethie na mbere Kamau wa Kangethe uyu ni mutumia demand yake hana ati number 1 handu no nginya hakorwo hena cukuru number 2 no nginya hakorwo hena neighbors number 3 no nginya hakorwo hena ugitiri number 4 no nginya hakorwo ni accessible noi to gutwarwo tu no nginya hakorwo ni accessible number 4 handu affordable Kamau wa Kangethe Golden Dreams Land and Properties Limited twina migunda etatu and for the very first time dauta mutumia ucio na ikundi kiu na andu angi maratwira rucini rwo muthe machia mane maikundi we are now in Konza City reke tuone broti migunda munene wa Golden Dreams kuria mwena wa Konza na baadhi mo yanyu ni 0718 004455 0718004455 no ahorage na beo tondu nigetha ukorwo ugitumirwo mbica icio Kamau wa Kangethe wira Konza City turamita Konza Ridge Gardens Konza Ridge Gardens yes nikuo guku iyo Konza Technopolis aya ha Kamau wa Kangethe hetagwo Malili town wuma Konza ri gatamu daika 10 ri hau hetagwo Malili ora mugunda witu Kamau wa Kangethe mugunda guthakara ora mugunda ucio mugutendera utariri guoya wa Kagondu niguo ucio Kamau wa Kangethe o ni mugunda ni nyocio ni ithu acio ora nao neighbors na to komo wako Kamau wa Kangethe who is neighboring us kurako ta Garden City yes ni miako rora tiguo ndirona guku ni miako ere ariri yakitwo Ridgeways ona nikyo mwagweta Ridge Gardens rora kanitha yani
kanitha ni weyo kanitha nene ma nona tutariria makiria ri okuno ndo cio ri ukamenya atiri haria twatwara muigithia ri ni handu haria twatwara mutumia ucio na gikundi kiu ri kana ikundi ringi ciothe ri ni handu he kuhingia meririria ma ngoro ciao tondu Kamau wa Kang'ethe andu maigithagia ni undu wa itumi citiganite mundu wa mbere enda kuigithia akienda kweherera ngui cia kwao aume kwao aume kihingo athie thome wake uria gutire thome ngai atoy gutire thome atoy tondu aturia nyararia irwo kuria kihingo-ini mundu oneka katari kiene mundu ukaoneka oroguo no tondu nake ngai ni ambararagia ri na ithu tugoka tukamuoya tukamutwara Konza Ridge Gardens Kamau wa Kang'ethe gukuri gutire kindu na kimwe gutari kiria gitumaga mundu aigithie mundu ungi wigithagia ri ni mundu ukwenda kugura kamugunda akaige hau tondu tiri ndutiaga ni kuongerera wongereraga bei ni kuongerera wongerekaga bei na Konza City no gikuka kurika ri yes gukendagio toria Nairobi kwendagio muthi uyu actually reke ngurundu wa mwanya muno mugathe ugwitwo Moi wa Kibakiri na rohuruka uhoro ri acorire uhoro wigie Vision 2030 nake mugathe Uhuru wa Kenyatta ri agioka akihingura none thini wa mugunda uyu the Greater Eastern Bypass thini wa mugunda-ini uyu niho turaria riu the Greater Eastern Bypass ri agicoka agitigira ati ni a design wega uhoro wigie Konza today Konza twaragi horo wayo 5 years ago is not the same because Konza Technopolis ri uri hana tha ici ri ti handu ungitigithia no menye na ithuĩ ri twenda gucaria kindu ati Kamau wa Kang'ethe tutingiconoka tugitwara mundu Kamau wa Kang'ethe ni rwakuo ni mundu ugacoka ukaigua mundu ucio riu uri aragutwara turakena uri arakinya mabũrĩki agutwara ta ngari ya kuiya nyoka ukoria mwikinyari kana arugame handu ume kariu atiriru mundu uyu nake kai gucoka riu ndereba ya thaa cigana ndereba ya thaa cigana kana ugakuo ni mundu ni uroikana ni mundu ngari-ini acoka riu ni anunga tuthogithi nikigua nginya kuma kana geka maundu mangi mariri ma mara kwihiha ndui mara ni mehihaga nikio andu merao maraihaniriria Konza Ridge Gardens niko turenderio ni Golden Dreams Land and Properties Limited na baya ya thimu 0718004455 Fred Kahura MD mutinagesi ya Konza sorry no watheka muno Kamau ne ukenia muno 0718004455 na baya thimu ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ugikundaga tumai nundu wa gutangwo ni tumatawata kuria nyamo muthi muthimite atia Konza tuthimite na icunji cia 50 by 100 gicunji kia 50 kuri igana na Kamau wa Kang'ethe introductory price then wako ngoi wa miaka 5 imagine turamediria 599,000 only ngiri magana matano ma mirongo kenda na kenda inclusive of title deed then wa Konza City then wa Konza City Konza Ridge Gardens and Golden Dream Land and Properties Limited then wa Konza City any ngiri magana matano ma 99 599,000 dogatigwo na thutha inclusive of title deed Kamau wa Kang'ethe ungenda kuona mugunda uyu mweri 22 wikendi iri ngiroka ri twako twina mega site visit no mundu ungiona kana muthenya wa rucio ri we are on for you mundu ungiona kana Monday mundu kana Tuesday ri tuikuo tondu mugunda ukiriho na mugunda wirindi wa kwendio na future ya kundu kwihana atia Kamau wa Kang'ethe tutwire na njira nguhi nigetha ututware kuungi Kamau wa Kang'ethe future hana atia ya guko Konza Ridge Gardens Konza ukuigwa Konza City ya gwetwo ri ukamenya ukuigwa the Greater Eastern Bypass ri ukamenya bas the future is settled maundu mothe ni mega we kuria kwagiriire guku mundu ni akugia na mucii wake ureretwa na twaku tatumia cio ndirakwira guku no ugure wigithie weterere tondu gukagia goro gukira Westland neguo ruko mundu ungienda gutwarwo kana mundu ungienda mafu ni thini wa no nginya thini wa WhatsApp are mareja guku bururi-ini na are mareja waitoka cia bururi ni 0718004455 0718004455
004455 araniria na ithuĩ uga nĩ ũkwenda kumwona wa Konza Ridge Gardens under Golden Dreams Land and Properties Limited na Konza City ethini wa Mombasa Road tondũ matũrire Garissa Road tũrona mabara marĩa tũthiĩ Garissa Road Keno Marwa Dukarage rũtũ ethini wa Mombasa Road rũreka tũgũthũkerere Keno Marwa tũthiĩ nginya Makutano tondũ ona kuo Golden Dreams Land and Properties Limited mũroreri mena mĩgũnda na inyuĩ nĩ mũtongoragia nĩ kĩmwe gĩcagũra mĩgũnda ĩno kĩndũ kĩa mbere kama ũrĩ nĩ kwamba ũkeyota mũciari kũgatirĩrĩ niĩ ko nĩ aratwana twakwa rĩ umuthi gwitũ ingĩhamũrithio rĩ umuthi gwitũ kũngĩrwo atĩ ndikaga ya kĩndũ rĩ baba ngĩokĩrwo umuthi endie mũgũnda wake tondũ nĩ ciake rĩ auge ndagũtikĩrwo gũtũgaĩra rĩ tũngĩrora nako twĩhamwe kamwe na kaigo wa nyina mangĩthiĩ rĩu rĩ na wacio rĩ tũkamera atĩrĩrĩ rĩu na ithuĩ wekĩra kĩratũ-inĩ kĩu rĩ tũgakorwo tũgĩtangĩkĩrwo ũndũ ũcio reke tuone mũgũnda wa Makutano nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa mũrawendia waigana atĩa ũrendio atĩa nĩkĩ mũndũ angĩkĩra kuo tũtarĩrie maũndũ macio Fred Kahũra Kamau Kang'ethe ĩno ĩtagwo Success Gardens mbere tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo Ushindi Gardens ĩrĩa twendagia 80-30 twĩ hamwe tũrendia nayo haha na tigate kĩndũ brot cigana ona rĩu this twĩ Success Gardens Kamau ĩrorere ũyũ nĩ mũgũri ũyũ nĩ mũndũ woka kũgũra agurite na agakathĩinie tutire ihoro wa neighbors to come Kamau Kang'ethe tutire ihoro wa andũ magoka nĩ andũ mekũtiarĩ already na tutiracugurikana neighbors muno turacugurikana mũndũ mũgũri wakĩte Kamau Kang'ethe ũnjũririe atĩrĩrĩ nĩ andũ igana tũcetũrĩte ũyũ ũmwe agũrire kwanyu akamuciĩ wake hau muciĩ mwega muno ucio gwake rĩu nĩ umire mũkomboro-inĩ nĩ imire kĩhingo-inĩ rĩu ũcio ena thomo wa gwake ũcio nĩguo rĩu thome ũcio nĩguo thome na nona kĩage 50 bahandĩki wakĩte rĩ ena nyũmba thĩiniĩ ena handũ ha kũrĩma ena handũ ha kũhanda ena ka garden harĩa na Kamau Kang'ethe rĩ mũgũnda ũcio aĩkorwo ndũgwaka rĩ ndemba kwaria ũhoro wĩgiĩ mwaka ũrĩa wĩ handũ hau nĩ reke ngwĩre ona mĩako nĩ ĩgucagĩrĩria tondũ ũkũigua mũgũnda ũtũrawendia 780 rĩ nĩ wega kũiyũria atĩrĩrĩ mbeca itũrendio nĩ Golden Dream 780,000 is it worth Kamau Kang'ethe nĩ reke ngwĩre ũmũthĩ no njuka ngwĩre atĩrĩrĩ thimũ ĩno roma fulani ũndũ mbeca cigana ona ũkĩmendaga uigua atĩrĩrĩ hau nĩ goro kana wone bei ĩyo nĩ sawa kũringana na ũragũra thimũ ĩke atĩa nayo na ithuĩ mĩgũnda itũ rĩ tũkĩdetermine kĩndũ gĩtagwo thogora rĩ twambaga gũfactor mũndũ wothe mũigithia wa kahora na mũigithia wa cash na nĩkĩo njukaga ngaiga atĩrĩrĩ mũigithia wa cash rĩ tondũ thĩinĩ wa Success Gardens rĩ tũramwendia 780,000 na mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ndagĩka 5 kuma mũthiũrũrũko-inĩ wa kũrĩa mwena wa Makutano 5 minutes kuma harĩa Makutano junction ũmenye broti ici cia Ushindi Gardens rĩ tũrugaga nĩ 3 minutes mita 300 ũyũ naguo nĩ ndagĩka 5 kuma mũthiũrũrũko-inĩ ũyũ tũkamwenderia icunjĩ cia 50 by 100 tukamwenderia 780,000 na tũtũranaga o mũthenya na gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe mũndũ egũcoka gũkorwo akĩongerera koguo arabatara gwĩka ta Kamau Kang'ethe arabatara gũtũhũrĩra thimũ arabatara gũtũcera kũrĩa mwena wa Rũirũ Bidii House gorofa ya 3 ahũrĩte thimũ ya 0718004455 na nigetha mũndũ akagũtũngana na ahiũrania rĩ nĩ twakorwo magweta haha arĩa matindaga itindo cia ũhiũrania rĩ na cia tendi rĩ maikara magĩthimagira makonaga mũndũ ũcio gĩoko nĩ ona ũrĩa gĩoko ũguo rĩ makona mũndũ ũcio kangĩgũra mũgũnda rĩ nĩkĩo tũ encourageaga mũndũ ona ũgĩũka ofici rĩ ĩtĩkĩra tũkũhũra thimũ nĩguo ya 0718004455 good ndina andũrũ aikaraga kũrĩa Amerika ahũrĩre thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ arenda kũgũrĩra andũ ao menyahururu buroti anjũragia nĩ kwega niĩ ngĩmũra Makutano rĩ nĩ njiguĩte Kahũra akĩnjĩra nĩ kũndũ kwega andũrũ ya Amerika ũkũmũtareke atĩ nĩgetha ahote kũgũrĩra andũ ayao menyahururu buroti Makutano egwĩka atĩ diaspora ndarĩ gũkũ Andrew arũgamĩrĩra andũ othe me diaspora na diaspora nĩ mabũrũri maingĩ ekũrĩa Seattle tũtigire nginya kũrĩa Washington tũtigire kũrĩa Massachusetts tũtigire kũrĩa Birmingham
coka tume hau tutikigire kure mwana wa London tutikigire ona nginya kure na matura me China ni kure yiwu ta Philip wari image akire yiwu China na githie ke muno na andu ingi muno me kure muno wa UAE andu ingi me kure muno wa Dubai muno wa Sharjah muno wa Jumeirah na Abu Dhabi kure wari Christmas na Abu Dhabi are me kure muno wa Qatar Saudi Arabia andu acio othe arenda gucetu andu ao arenda kugurira family yao na nikiheo kiria kiega muno ungehe andu anyu tumere atiriri urabatara kugoza namba ya 0718 004455 okwe atiriri ndeithiririe gucagura kia thini wa mugundo ndaigwa wa either Conza Gardens kana kure mwana wa Makutano thini wa mugundo ini ucio ri tugukuonia nginya andu mahura kindu tondu tuhibiri uhoro wigie technology kama waka ngetheri ni twiraga andu wana twathi mugundo tukukira nginya video call tugakurekordera wega kiege ku bacon cio theinya andu ni gutumateithagiri togu kama waka ngethe toso tugakuira pin ya handu hau ya kia-ini ati nginyo ungigoka kia nikio kiu no ndo andu re mekore mwana wa Nyahururu ri umenye ni undu wa kindu gitagwo hihi heho na uhoro wigi urimi ri andu mekore gutoro thini wa undu re mamenyerete no rira ri cenjetie uhoro wigi urimi umenye are mahibiri kindu gitagwo urimi wa waru wa mboga na indo stiganite na ithu tumatware thini wa urimi wa kindu ta nguku kindu ta ngurwe na indo cina mbeca muno tondu hari hena rira riega hena korugari hena yani rira ni muno na toguo kamwa kangathini wa mugundo ni red soil koguo muno akorwo kihota gukorwo akirima koguo tumuri atiriri no akorwo agitwari thini wa 0718 004455 haya tuguthuke matu tondu na kuo Golden Dreams Land Properties Limited mena broti cio kura mwena wa matu na kuo kahuro tutaririe na ugitutaragiria matu turirikani uhoro wa Konza na Makutano tukari turikitie kamwa kangethe undu re twikirire muno ri ni uhoro wigi ithu ta Golden Dream ri gukorwo tugitangikira muingi kuringana na kire ari nakyo thini wa muhuko guko matu taigwe ati kuria mwana wa Mature riu nacio cia iria turendia cia 180,000 cash iyo Matu Ekatin Gardens Ano shukuru Osio na shukuru Osio mugoda yes mugoda mwego yo muno na mugoda kama waka the red soil no ni kora mega atiriri hato kone graphics kama waka ni kutura ndo mathie ground na nyabe kama waka ni jitekiri nyabe jokeri ando Inoro TV gatho aigithia are moke tondu makinya mugoda ko makaramaka marika haya it is beyond our expectation tigo togwiciragia no ndo amwe kama waka ngethe tutura mundu atiriri to nginya okoro ati wambe ukurute mbeca mbe no thie ground wambe umione wiganire wigue ni kiuragura you see ni kuri kori tukauga kuigwa atiriri you see there is connection in din wa kuona taru tuona na kama waka ngethe he undu meciria maranageria nginya na ngoro meciria makira atiriri ngoro ngoro ha ni hega he ngoro kira atiriri meciria ha tamuka kiugo tuigirire tu hamwe koguo ri ni kutware hege side visit ni tumeraga atiriri thie fure wambe wiyonere taigwe tiga kwamba kuruta thie wambe wiyonere one atiriri maundu maya turari ha TV ni ri ni mo me ground uyu mugundo uyu ri niguo hana ground kana hihi ni program to program ite tugekira itingi tugekira kina tuhamwe kama wakangethe yetu tuyakorwo ni graphics ugekite ri turatire mundu abotie kuruta mbeca ciaku die igrathini wa matatu gari ni citu executive buses ri na tuturagutwara furi gutire magutane maitu kamu wakangethe raji ni itu wira waku no kujia veil urite namba ya thimu ya 0718 004455 ukagukoda kuthikona Matu Ekatin Gardens ire turedia girigana ria ite cash na kuri ginya ikundi bei karibu na bure kuri ginya ikundi achia matu kamera atiriri ukai murehe andu guku tondu umenya atiri andu matiganine kimihuko na nekio ithu ndo wa mwanya muno kamwa kan twari horo igie 599 twari horo igie 780 rutwe 180 turi tirire muigithia turi tirire mwiroreri ucio waugire mwakota na thira ni negera ukorwo ngeigithia ri riu ri brote cia mbeca o ciothe icio wina cio ri twi haha tukurehe na ni ndona mu affordable yes na toro kama wakangithe mundu aikonda na mbeca icio cash ri ni wega aoke twaranirie kahora twambani thabari nake taru muthe angiambia gwikinyeria mwori wena agakona kia to miri tada tukathira mwori wena neguo thegio kahora firingi ni yahuhuo ni tondu wa mathako ma rucine ndenda uge horo hena ndagikeyo emwe na ndagike mone jiganu tuguthuke Konza
tuguthuke makutano turekie na matunda gikeo tugete horo tuthiete ithue. Yes. Thengi muno kama wakang'ethe, thengi muno mwiroreri wa Inoro TV rucino ro muthi nundu wa gwitikira guikarania na ithue na tukehoka ati ndeto icio twakuhe ni ndeto we nawe ukwikinya urumanire hamwe nacio na nigetha ukorwo ukihungura kure mwana wa Ruiro BD House gorofa ya gatatu na ni Ruiro ndani wona wakinya stage ugedenda ngari rege Ruiro ndani tukoragwo BD House gorofa ya gatatu na kana uhure thimu ya 0718 004455 na wale meja wa fururi mara WhatsApp thini wa namba ini yo ndimwire ati twakurehera project njega muno, project affordable na project osikora nyota yaku ya ukoro ukigithia kure mwana wa Konza Ridge Gardens project ile twahingura rucini ro muthiri turakwenderia 599,000 kiagia 50 by 100 kure muguri wa cash urafatara kutuhurira thimu tuko tugutwara thini wa site visit na mweri 22 mwiroreri mweri 22 mwigithie tuko twina mega site visit no ikondo kona kana mweri 22 ni undu wa mifango yaku ya kiwira ri twakwira atiriri twina ihinde tuko tugutwara tuma haure tugutwara kure mwana wa makutano ndakura project njega muno project ithaka muno na no red soil project ra media 780,000 na project area muigithia ni mabitie gwa kathini wa mugunda-ini uyu mugunda no urime migunda itu no korwo ugikana no korwo gikara hau koguo ri urafatara gucera thini wa office itu kana koraniri hamwe na ithu o ringi thini wa 0718 004455 ugatwara ni ngora guthikure mwana wa makutano na kukore mwana wa Matum Ekatini Gardens 180,000 thini wa mugunda wa 50 by 100 na umundo ngenda kuota mundo ngenda broti igire broti ithatu twakwira atiriri you are welcome are mari na ikundi ni tumunyitite ogeni muke twaniri hamwe na inywe tumutware mugunda na gutire ciringi one mukomba ati ukomba tukomba ukwira ati abo wiki tukwira atiriri tobe tugutware twagutwara ri ngoro na mecire wona ciaraniria ri nawe wona waiganira ri wambiri ukoro ukigithi we utena mbeca ciothe ri mwiroreri tukwira atiriri ati kanya kana mirango ni tuhingure twikugure miaka 5 ri tuta Golden Dream ri turamuhembere inyuothe wa tunini na wa nyingi na niko tukwarire project icio the nie gakunyita ogeni na thutha uyu kama wakang'ethe tukorwo ngira kuri thini wa office itu ya tukorwo tukeraniria he ikundi cio korwo cigioka moka tukorwo tukeraniria hamwe nao na tukemere ati namba itu ya thimu o ringi ni 0718 004455 0718 004455 na kwa Golden Dream tugatire Golden Dream Land and Properties Limited.